Karibu guko kwa Kiku Entertainment Media mwiroreri wakwa. Ngagucokeria ngatho ni gusubscribe na gukorwo ukionera video citu. Karen Nyamu na Edith Rito na Samido ni matumire kugia na gicanjama kinene na kiriga kinene andu makiyuria kurathia ngatia. Karen Nyamu uria ni lawyer na politician ni wegatu na ni oikaina muno ta baby mama wa Samido na ni aritwa na twiri nake. Samido nake ni muini wa nyimbo cia mugithi na ni ahirwo ritwa Father Abraham ni gukorwo akigithia andu eritwa na litari mwe. Gaka Karen Nyamu na kamutumia wake wa mburi Edith Rito. Kwanjiriria na Karen Nyamu riria athire mucemanio-ini umwe wa UDA, haria ekirite matonyo mega matekugwata mwiri, na akihumbira mutwe wake wega, agiikara ta mutumia ngatha. Na hau akiuga ati endaga kuona kana no aracira. Hete yo mwana keti Samido nio ira bisha ya mwana wa Karen Nyamu na akimikira social media ini ciake haria augiri ati wairimu mucoki kaire tukadadi thanking God for the blessing of yet another daughter na dwaige ni mamwirira congratulations na gimageciria ati Samido ena kana kangi handu hangi tiga twa Karen na twa mutumia wake na thutha wa ihinda inini hindira postio ya ngathite comments nyingi nyingi Samido ni aheririe bisha yo na akidelete message yo thutha wa Karen kuga arenda aracirio Ondora watu kira kiriga muno kira giatumire arute mbica iyo. Na Samido ni acokirie agiuka ona ihenya na kiuga kuhitukira page ini ciake ati wendangi tuika niwe uri koragwo aki make all the efforts. Ona kenia guikara thi erorere maundu. Hihi no angikorwo aragia uhoro wake. Na ugirio guo mutha wa kweheria mbica ya mwana wa Karen Nyamu. Ondora watumire andu aingi meciria Karen ni akoragwo agithakira Samido. Na Eddie uria niwe good wife kuigua ndeto icio Nyamenyire ndagwikara the erorere maundu no ni agwika kaundu. Thutha wa Karen Nyamu gukorwo agitrend, Edith Rito ni athire page ni yake haria ekirire ka video gathaka muno gakana gake, haria akahingurire page ya Instagram na ke direct followers hau, haria andu makenire muno na kufollow kana kau gake na njira nene, na ka video kau ka mwana wake gagikorwo gagitamba muno. Ngagucokeria ngatho ni gukorwo ukionera video cia Kiku Entertainment Media.